Joseph Karaoke wana Manzo boys ba we made tagatene oh yes rugusha meta wana Manzo bed yes Karutara roboro itagwa ani aga ndo aku umenitonya kunitonya kinyaga hana somebody who is mad modo Njoroge totiga na irai I went oko internet ine na ndagwa ndirikani uhoro wa ini yes ini ini kuchenuri we ria kunduru wari ona no ni ukonete mani maingi no ko ti mando ini ria mabori ngombe ini ria bori he undu nyona aria temori gateo kahihinyo ngororo kari na ndango oraka kamurega ini timarega tigere kanoli tairwo tigere kanoli tairwo okamenya mundu ucio ni muthiji okamenya mundu ucio niki ni muthiji tondu dana kimunengerere ini rina ki rina tugunyo tiguo yes na ndacoka ndirarikana ini ri gutwika rirutaga makiria ma mawira 500 thiini wa mwiri mawira 500 thiini wa ki wa mwiri na ndakora he maundu makoragwo mehofane muno we ini rirute wira ore ini rirutaga tondu wa mbere gutwikaga ni rirutaga toxins thiini wa mwiri wa thakame na ku maintain healthy blood sugar levels regulates blood clotting and perform hundred of other vital functions yes yeah na kora twika it is located in ria kunu haria riri akwina ngoro ugo tigo marauga marauga riko marauga atiriri it is located beneath the rib cage in the right upper abdomen ati haru marauga hakwina ngoro ate in the upper right abdomen upper right abdomen bati arigite ngoro we no igwa ria kutu haria Leure haria ninge haranjekirire wasiwasi ri ni haha makiuga uhoro wa key facts maundu maria moikaine na ni mama makonainie naki na ini marandika atiriri na githungu ati the liver filters all the blood in the body and breaks down poisonous substances underline poisonous substances such as alcohol and drugs. I'm making alcohol. My God, poisonous. No, you are not. It's a key fact. We know who wrote that. Yes. But poisonous substances such as alcohol and drugs. How no gwenda gonyite? Hare ini reu koguo njohi hare ini ne thumu ne thumu ucio ne thumu ndu ni ndirariria andu nigetha uhoro wa kunywa njohi unyihanyihe twina wa Munyoro Inc eni reu ri ndiracoka ndiraikuruka hau kianda ni marandikite maundu maingi muno muno makonainie na ini maundu na itangitindo na ngiguthomera matito matingikuguna tha ici na matingiguteithia tondu nduragithi gutwika ndagitari wa ini ko matingiguteithia manauga atiriri manauga andu ndironete marauga atiriri ni nako maintaining a healthy liver. Yes. Leo ko maintain indi. Riega. Haya, ale wala ngero wodesire ko gesireria. Abotia wesireria. Rotige wesireria ndureka woigue. Nigetha iriria kuri korwo ri healthy ri. Ni atia. Haya, wa mbere. Avoid illicit drugs. Yes. Ucio no wa mbere. Wanyita. Wa keri. Drink alcohol moderately. No anyita ti horo akujiraga ati uranyuire je 24 nyo juve mona dukanine moga dukanine juve mwe avia kebore gaga kaboro kaure kanyui odire ngoga ona HSC ile ya na wodi ndaigwa ati arahirwo ni kunywa onye thiri njohi ya 350 ml yes bali nyua alcohol moderately yes
Magacoka makiga exercise regularly. Yes. Riu hau ndinamenya haria irokagira. Na ini. Magacoka makaiga eat healthy food. Wanyita? Yes. Eat healthy food. Riu haria ningi harani changanyikire biũ ri. Practice safe sex. Leo wethaga. Eu alereko. Nereko. Riu hau naini ndo ndirarigirwo atiriri. Naini ritikoragwo ho ri. Rio rioki. Ona ngoro ke njega goke. Ngoro ni njega. Ngoro ni yuga nilimpea roho yangu. Yes. Ndio ndio mundu akiuga ati nilimpea maini. Rio rioki. It was just cheating. Rio rioki. And kaboom. No, this is serious. Yes. Serious business. Yes. Gukite wega muno mundu uyu. Tondu onokone gwiciria ingeciria icio ithatu cia iguru ni ingeciria. Ya kwa kuhuthira illicit drugs. Yes. Kwa kunywa njohi moderately. Niguo. Na kindu gigwitwo exercise. Wagitengera na ndio hona hau haria rirokira. Na kuria healthy. Icio na nokone ni gwiciria ni ingeciria icio. Wenge amuico na definition yayo ndimiui. Ni marauga wega makaiga atiriri. Ni matariirie. Matitariirie no ni maraiga kono kwenda kugia na ini riega ri. Ini no gima mwega wa mwiri ri. Practice safe sex. Nebo ngite ogo. Sometimes some of these things. Yes. No, you need to dig deeper. Yes, you need to know. Maybe before you ask for from kana gwikio thuthuria ka zaidi. Exactly. Omanya hare irokanira. Kana uhurire inyathio ndangirigwo ni horo ucio. Inyathio kibe. Ndangirigwo ni ndeto. Ini na safe sex. Ere gutariria wega muno. Yes. Ona ndirigo mundu ndirimwendete na ini riakwa riothe. Ndukarigwo atiriri. Ndiona ciiga imwe ni gukurura gikoragwo itekwenda. Tondu na ngoro ucio tiguo wira wayo. Ucio ti wira wa ngoro. Maundu maingi makoragwo me ma mind. Is the mind. Yes. It's just the mind. Yeah. Ndiragwiciria ini riakwa rikarugama rikakuruta wira wega. Gutire kindu ta kiri. Indi kiria kirarehera thina ni andu amberutire kunywa njohi 14. Yes. Atina ndirainũka wega. Ona ndinamenya ona ndirakinyire. Kora ndinamenya kora ndiragerire. Indi onywa mucuba wanywa ngire ugambu. Bataire kunywa ndiko mogate 340 ml. Okire waguo kunywa no ndirecia riwara uikaraga thi metha ire kaiga uigai. Ngoro ekarira kazi kwako. Adireria twendaga tukibuhati break we waikarite uguo wihorereire. Rukuhorera wahoreire. Wira riu ngoro ekenyitanirio uguo. Utuko mugima. No, it's serious business. Yes. Yeah. Tokora tuika atiri thakame yothe ria yumaga ndana kiria ri na nginya mara-ini ri yothe no nginya gereki. No nginya gere ini. Yes. No nginya gere ini. Ati na ini riko rirutite wira munene muno wa kweheria njohi. No gore rutirita maine. No gore rutirita ngihota kweheria yothe. Yes. Koguo igatambe gathie ki? Igathie mutwe. Ukambiriria kwaria urimu. Ini riko rigathie ku protect. No ugakeria. The video intake na the video ini raruta wira nario. Itikara gutwarana. Intake yaku ikambata. Ini reka kwa ithuĩ tũrĩ wa bas wenywa. Yes. Ukambia gwĩtana maitũ. Ukiguthaga ahingi kuguo na guku thutha marehe mucuba. Endia marehe mucuba kama guthoguo. Yeah. Yes. The liver try to protect you from such nonsense. Yes. No riu ukarikiria. Tondu riu riagirwo wona ithindo ni toxins na poison. Yes. Isiagwo kuma either kwitukira kindu kiragitwo the bile. You get it? Yes. Yes.
or through the kidney. That's the urine itself. But now your intake, and how the liver works. And because you are there saying that Tascarite does not make anyone high. Yes, you take a crate. You sit down and take a crate. And you pay 6,500 and you are screaming. That the economy is bad. Yes. When you are screaming, it's only that you cannot hear your liver screaming. Yes. Yeah. How much it is tired. I'm telling you. Yes. How do you Nikoleo. Kanoka break. O break kanini go. O rute daira riu. Rekori half time. Wira wayo ni kweheria nginya njohi iyo ranyua. Riu wambe umenye atiriri na mawira mangi ta 500. Horo wa nginya indo irio raria. Umenye atiriri mawira mari raruta ri mangi 500 ri. Reke tuge ni hindi ria tungimita ki normal circumstance. No na ti abnormal ya guikara thi kirabu. Normal circumstance. Rege we gwaku mucii ni gacai wanyua. Ko break down gacai ka nginya karute mai iria. Exactly. Maguta. Niguo. Riu horo ucio ni horo wa ini. No ringi gwa ni uraingira kirabu. Kenyita. Lao goro ikaiga aha. It's your turn. Ati ona meno ria matainukaga tene. Niguo goro erera ini. Kwaja nona mena umuthi. Nona mena u. Na niguo aguraga. It happens. Yes. So, and now you can imagine ati wira uria ungi watigirwo uria munene tondu kungigituika kwina maundu overwhelming iri. You decide riu kwamba kundiru na ki na macio riu ma overwhelming. Yes. So rikamba ringi gutigana na maya mangi. Na ukikunyua na be hivyo one ya kate ya break. Ukamenya inire. Ona ndi yakomera metho hu. Umenye ini ona ri urikomeire metha. Ni kwa na mundu alitwira twirie wega. And you have time you just get to know about it. No. Yes. The only thing that you're supposed to do is go sit down at a bar, eat well. Yes. And then start drinking. Yes. And listening. Ukikira gari ukuriigua. Maina Jimmy ruboreta wa mapenzi bei kali sana ndio nikumumunye unataka pesa. Yes. Very expensive. Very expensive. And it shouldn't be like that. It shouldn't be like that. Tondu ni ngoro ibataire gukorwo ikiruta wira haha. Tikesi. Weke ngwire ondu wacenjirie bro. Tondu riu ri kai kwenda mundu amondaga nake ithe ti ngoro. Gutire kindu gia tuhona gwaku gucie. There's nothing free. Don't be ready to. Yes. Kuhikania ni expensive. Very. I'm telling you. Yes. Ona kafoki kara gutari mutumia. Tondu okay kara it's cheaper. Yes, very cheap. No, it's not even cheaper. It's cheapest. Budget yako ya mweri no konde wiki muthuri kai ngihũthĩra mbia cigana na ndio wĩra riwe yako ria kwa muthoni uria kwa Stacy. Yes. Uria kwa mundu gwitwa etha gwatia uriko uyu gaganya muithambio muzima ndio kuria kwa muzima. Yes. No gakora by the musara duranina. Yes. Digenina urukenina musara digenina no riwe na andu acio hau ri azitaitala. No, they are very expensive, I'm telling you. Thitima nie kai ngihũthagĩra ki de wiki ungigitara macio mothe ri no ikaro kama na moka makapumzika. Undu ucio niguo ukora magakwira ati ni he kindu marehe kia bata muno gitagwo thayo wa ngoro. Kumbe ni mwana wao we guturonyeririka kuma iyo gakua Kumagia gukire kinyo gakua
I'm telling you. Wono ajandikira ageretie wono. Ajera saivo rĩngĩ ũbatara ũgakirĩra mũndũ nĩ mũgũkiranĩra na ti kũmũmena mũno nĩ tondũ ene aragwĩka maũndũ mangĩtũma atĩ ũmũmene ajĩra mũtumia wake gwĩkinyĩria kĩndũ mweri wa kenda ndio atakuwa anapata mtoto yes mwezi wa 9 kwa matigetie ta mieri 2 ũguo nĩ watigarĩtie akĩo mwana no akĩnjĩra aranegena tondũ rĩu thĩna wake no ũmwe tu the wife yes agĩthiĩ gũkoma rĩu ĩkĩraga nguo ciake cia mũthuri ndarekĩrĩte thuti agĩthiĩ toro Craving nĩ mwana ũrenda Oh, it's just 2 months. When it's gone, it's gone. No. There are more sufferings out there. Kera go murege kwa kioro itondre. Ndio kwa kioro. Thiri athiarekirite thuti. Atamuvuto ati nduraingikaga. Itondre wano mahigagira igoro ndike. Azoka gekera igoti rĩa nguku ĩrayo. No craving. Kazati raigĩte ibungo. Akaingĩra mbirĩngĩti-inĩ. Yes. Nĩ mwana ũrenda. Ano mieri 2 just 2 months. Omereria. Omereria. Mwana no wao. Athiriri. Nguo. Eni. Akere mwana ũrenda. Na kĩũndũ kĩu no ngĩmorio na mũga matimenya akiumaga ku. Kĩrĩkũ? Kĩu gĩa craving kĩu. Mwana arenda nguo gwĩkĩra nguo ciakwa akatarĩra mũtwe mwega. Areuba matonyo makwa nĩkĩ? Athuri maũndũ marĩa monetio mũtumia ohanda rĩ. Maũndũ marĩa manonio mangĩkũganĩra tũrũgano amwe ũkũragia. No gĩthiĩ. No wake. Athiriri. Yani ũkagĩra nguo icio gĩtĩo. Mũcio ũrakoma nacio. Tigo ciagĩra gĩtĩo. Nĩ kũigua tu araigua ũguo nĩguo ndũ ũrĩa tu. Atĩrĩrĩ andũ acio tondũ nĩ marĩaga nĩ mũcemanaga makĩrĩa nginya mahigari. Ũngĩmũria ararega kũrĩa nĩkĩ tandũ arĩa angĩ. Arĩa maiga. Ndarĩa maiga arengera nguo thuti. Ũngĩmũria arĩa maiga nĩkĩ. Ũguo no ũguo atĩ araigua rĩgĩcama wega. Ndĩraigua nyirita rĩu ũkonete nyina angalia na thuti yaku na tai. Yes. Atĩ tondũ ĩnaigua kwĩra atĩ arenda gũthiĩ gũkoma. Ũkamũria ona hatirĩ ciũria by the way ona ũcio mũrataguo nake nĩ mũndũ itarakĩmenya. Ona hota kũmwĩta rĩtwa. Tio no komonio kamenya it's just anaona leo wale matukoini ma muthie athiriri taro ko bakajo dioro nekirevegi ko ne aguo yeni araigua tu gutiri kindu kingi arenda we ndarenda undu ungi kirevigi cia cenjiria atia tondu kirevigi tene rari ariri cia kuria mahiga na tiri na kuigua kwenda kuria oko ni ta mbembe ya gucinwo exactly ndo ta icio kindu cigia kuria riu ya nguo era muguna na kini kiarongerera mwiri o kuigua tu mwiri wake akaigua tu ugo no guo tu arenda tire ni mundu ukirete wakamenya muthenya umwe ri ni ukainamia agakwa gwita gwate agakwara nguo uinamie ndeto cia atumia ici kwenda kwario ni atumia no riu ningĩ na thina no no igwa handu haroka hena nguo cia rume nĩguo ndĩrauga atĩrĩ nĩ tondũ nĩguo araigua ũndũ ũcio nĩguo tu angĩenda o ũguo tu aiganĩre tu ona ti atĩ nĩkĩ ona rũciũ ũhoro ũcio ndũgakorwo naguo rũciũ rũrĩkũ nĩ rũrĩkũ rwatakorwo na ũhoro ũcio the following day no korwo rĩu ndagakorwo agĩkĩrĩbĩra gwĩkĩra nguo agakorwo akĩenda ũndũ ũngĩ ũyũ akĩnjĩra ĩkĩraga nguo ciake ndaraiga atĩ arekĩrĩte ira arauga ekĩraga nguo ciake agĩeterera mĩeri ĩrĩ ti mĩingĩ agĩthiĩ gũkoma mĩeri ĩrĩ yathira ndakamwona ndĩraigua njiri mũndũ akĩruta nguo ciake harugie ciaku akambĩrĩria na boxer yes na agekĩra mũbuto na ndũkĩhingĩka tondũ wao nĩ mahingagĩra gũkũ igũrũ acoka agekĩra gĩcati kana rĩngĩ vesti agekĩra rĩu atĩ ndo kũraĩ na hewa rekĩria nginya igoti
Ni tata kaigueo. Mwana kaigueo. Nala kira birigitine. Thuti Yaku kare ko ga. Ai kira birigitine. Thuti Yaku yakanila. Ero roga bagala hano githoma manirira. Ambeagire gitio. Gitio ka mwana ale wao. Ambeagire gitio. We ona mwana ucio akuite niki kinene. Ni nguo tha ici. Kiwe. Ni nguo ndagikeno. Ate mwana oretie. No, be realistic. No. Tondu ni mwana oretie ti wora kienda gwiki ti wora kira. Mwana aretia o nguo na mwana enjagenda. Amenyete nguo akamenyera ndaku. Eki mundu uyu. Ukigona kuri nguo o handa akagwete nguo na ni yake ndakenda ndaigua atangimikira. Niwe? Ye. Ti mwana. Ndikevire nyi. Niwe? Ati andu mwana okagira hau. Wekera nguo cia muthuri tu no kwenda kumwaramiria nguo. Akumutharuya magoti gukunje geke. Ni craving. Craving ya ndui. Yes. Craving ni kindu giothe ungikira ndori. Ona tongia konida. Ona nginya guthie handu. Mwana aramenya atia ni gwikira gwo. Nginya kaigua ati okuona tu handu hena mai handu mai maraitika. Handu hena kirurumo. Areka atia. Niguo araigua tu arenda kuona. Ukamutwara haria blue post. Umutware. Nenda kuria kwibuku ritagwo The Manipulated Man. Ndia kuria thome ibuku riu. Blue post. Manipulated Man. Yes. Nenda kuona kirurumo. Yes. Ndagiterere age mwana agathii. Agakira uguo ati uguo tu no uguo tu. Na hana ta kwira uguo agutire akarakara. Maundu macio no amaiguaga hindi rwe ugikura. To ciana no iragiciarwo. No igua mundu wikirite nguo ya murume. Na no marage no mangegerwo ona garaicio na andu nyende kiguite ndirakeiguireire guku tauni ni kuri indo ciguagwo mwiri wenda. Tio ndiragikuria riu ngakuria atiriri. We ugikura ri. Tondu ndaigona craving yo ndiamiguite. Tondu ithuĩ kĩrĩa tuonaga no atumia makĩrĩa tĩri na makĩrĩa mahiga. Na mathi wakora mundu arenyura nginya nyumba. Nyumba ya ndoro. Uri waigua ati he mutumia urarara na nguo cia muthuri wake. Ati akarugia nguo cia murume agakoma. Ati tondu ena ihu. We uri waigua. Arenda kuria mutu rathamwo cio. Maundu macio. Halafu leo kutauni ndema ona ciugo icio imwe cia craving iyo njiguireire guku riu. Tigo ndiraikuria gaikuria atiriri. Hangigicoka ati hatuike uguo my brother. No ni gwicenjetie riu mundu ni gukiraga kira araigua ati renda ati agutuika comfortable komana nguo cia murume. Mundu tu ebara cia ngomi. Ebori ya mururu. Ale muthuri. Mundu arekera atia nguo ciaku. Tiogo no guo ati ona matiraraniria. They are not talking. Yes, ni ndo gwikira nguo ciake. They are not in talking terms. Yes. Nguo na mundu angikira wone ko magona nguo ni amegira gitio muno. Na ni nguo ire yaku expensive. Ile uthiaga nayo handu. Thuti ya 3,500. Agacoka kaharukia mubuto no akiharukia igoti akome. No nginya mubuto. Na sati. Akaharukia icio. Athie kuria wira. Athena iu. Abo muirukia kwa agekire cia ithe. Neirukio. Nokio kwao. Utire craving yao. Mwana agrevuguo kayeke kayena nguo. Ndio akwenda ithara. Kayena nguo enda. Nyina akoma na nguo cia. Kayena nguo enda. Ndio mwendete. Ndio. I'm telling you. Imagine. Nyina ngario hete nda. Okay, igoti riakwa kana thuti gakwa kega. Na tikuma raima na rio ja. Aca ni akingira uriri. Acenjia akingira uriri. Withia kiro waku nake. Wititwo ni Keni mucemanio wikire nguo iyo uthie forth floor mwikarani na Keni. Wikaraga ugeciria ati nguo ino mutumia yakwa mbikira githie toro. Ukigana ta Keni aramenya. Be serious. Yes. Nego kuhekiria nightmares. No. Amekira. Kona hata ndo the
Ataro the mana menya. Satire akwendete muno. Yes. Na igoti. Natiko kiuga te tarawi hindari ya mieri ere ujira te mundu ucio ndagekira nguo yo ringi. Akone thuti gaku favorite ri. Riu umenya atiriri. Mieri teo matigetie ucio murata akwa tigetie mieri ere. Arekira nguo ciake. Arekira nguo ciake githi gukoma. Tikuga ate nguo ciake ciothe ate gutiri iria igwikirwo ni mutumia ucio ndenda agwetera ate ginya. Ogera mundu akiandika ha ti ngutarira nguo nyingi. Yes. Iri kuarega atiriri. Riu ni aragieka. Ni aramenya no komuka ni arathikiriria. Arenda tumukani ti ucoka gwikira nguo cia murume guo ugithii gukoma. Onoko ni craving. Ogithii toro. Kana ogetha kimufuto giake gikuru. Na gisati giake gikuru kiria wonaga ndekiraga. Ngai akiri mwega. Ngai ni mwega. Ate kundu kumwe micii imwe ndiri acemania na maundu ma muthemba ta ucio. To tuthuri twaku ni toru. Kwa ate mundu ate arenda gukoma na thuti yaku. Ti thuti yaku. Arapa kwarukia boxer yaku. Agithito. Oi. You keep on telling God we know and we acknowledge that we are sinners. Yes. We are asking for your forgiveness. Katika pale mbele ya madhabahu. Yes. Alafu ukisha toka tena waingia kwa inchi ya dhambi. Yes. Uwo niguo ukora. Na reke gwire. Heka roboto ina akora gwitu kathore kitu ina gati saitani yoete kibiriti agakia mwakiri. Yes. Alo the marumagire agaturume. Let me tell you, you know, the devil is conniving. Shetani. The conniving. Ucio ndendaga itheru. Na ithako rinyonaga especially andu ahono kumakiuga ati kanyaga setani. Icio ni exercise. Ego calories. Saitani ti mujeno. Ai. Atiriri. Ora kihando kira twendagirio kia kumuhata. Atiriri. Na ihiga ria kumugutha. Jokers. Maiga makora saitani. Ora bataraga turume. Mwene. Yes. Nigetha akurire kuma kuyu. Kwi saitani. Mucukani. Tondu eti mucetho. Na saitani by the way Kata ni akubangithagia undu umuthi. Akamenya ati undu ucio by the way ni akahuthira 10 years. Yes, from now. 10 years to come. Yes. Ni aramenya undu ucio no ageka atia? No akauhuthira. Ni aramenya ni ukerira. Na maundu maingi by the way marorona magithii na guku social media. Na guku wonaga andu magika tu maundu here and there. The devil is just aligning himself. Yes. For the future. Agwetereire tu. Na akamenya we ni sawa. We endelea kutenda dhambi. Na mayo oreka by the ukamekea kaginya huko social media. Akarutaga follower by follower. Yes. Follower by follower. Yes. And na ni wega by the way rigi na rigi ukiraga mundu akure mwacemania nake no wega kumwira maundu makwigie. Sometimes it's good because it's gonna save you. Ini ukamwira kamwira na hindi mwire tondu ndakionete ri na ndakimenyete wakimwira there was a time that I was a video vixen thini wa nyimbo cia mundu fulani nigetha akimenya agikuhikia ri tondu ni wagarurukie no gicenjia ni wacenjirie kana ni wari socialite thiru kuona. Yes. There was something that I saw here on X. There was a guy who was complaining. Na nera complainaga we. Na kaiga no ndura umugiete mutwe-ini wake muno. Kitu ambayo imemsumbua sana. Yes. Agehikia mutumia wake ri. Ekumuhikia ri oguo. Size ino nini. Ndio akiona. Na agicoka makihikania ri na Ngai arakimateithia maragia ki kana na no akimenya ri mundu hindi no aragika ate no kona body changes hindi no mutumia akiohada ya body changes by the way. No kona ringi ni abiria kwa the weight na fat ni abiria kwa portion different places. Ndio kuona ikihariria ni undu wake ndu wa mwana uri ureka atia uroka ndio kuona. Riu inegana riake ri no ri mwetu akauga atiriri
gitiribu-ini giki giothe aturite ri ndari ona muka ni ari tatu wanyita no ni onaga na haha Njoro na haha thutha ri utana kinya cleavage ino ya back ri no na kindu kia utari ihwa Zero guara. Cleavage ya back. Esa wacha. Tío yo. Tío mundu akijite. Au gudira. Ni sawa twanyita. Utana kinya. Okuara. Riu ri. Mutumia ohanda ri. Ambiriria kwa andu 8 ri. No amenya riu ngothi ni ambiriria gwika atia. Go stretch. Go stretch. Kwigucia. Kwigatha. Ni. Arona akimuthoma hindi mwati etoro. Akimuthoma. Yes. Akiona gakanyamu kawona gatari ihwa ri. Akagoka andikitwo atiriri. I love you Lenny. God has stretch we. Oh, he has taken a lot of time. Where was he all along? Oh, you see? No, that's something. Ogere ko tatu we mono rure. Wasoka hijani hidaga. God has oka. Ko hidaga. Eda kira kiya ri okado ri. I love you Lenny. No, soka masa mana akikatu wait. Abire kwezi ate wani ready ri. Akihija urumono. Ajita. Akihija urumono. Riu ni hindi aronire. Arona na reke ngwire nyamu icio by the way ri. Tatu icio onaga igicenjagia. Kiria wekite ati. Kiria wandikite. Kana kiria wacoretwo. Yes. Kiria wacoretwo. Kiriganaga tu na oria urathie ngothi yaku ira ikarate tondu riki ngothi ni ikarate iti shrinks kana ikarama eka stretch ya stretch ndugo mundu akiraga akona uria ni mumera wa gaja mumera wa gaja ni ihuti ni acore mutumia waku no ndi muikanirie ona ni kana muragia riu na guku thutha ucio arandikitwo I love you Asirejira guku ri arona mundu akorwo wandikitwo ki I love you Lenny na ndari amuhe uhoro wa Lenny uyu yes riu reithi ndugukiona riu akimuria arakimwira riu Lenny ucio ri amwendete maimaki shukuru maima shukuru nake akamuria yani wamwendete nginya ukamwandika ng'ong'o na umuthi umutikoragwo nake yes akamwira mimi nilikuwa nampenda lakini ni kama yako ananipenda leo ni marikirikanire uria arenda kweherio hau so rero no ngijere ng'ong'o but he has taken a lot of time. Oh, sometimes you don't see what is at the back. Most of the time you are concentrating on the front, you don't see what is at the back. Hey, what will you be doing back there? Kwani maikara nyumba ya nduma agithio na gwithamba ona gatari kahwa ritari kahwa tondu no kiurie atiriri mundu mwaikara nake aturaga nake ahithite ndu angienda kuhithania kuhitha uria ndui ni ciacoka akimuhingia ndui ni gacokaniriire na ithe ndia ngwira ngothi ya ciringi okorwo wandikitwo I love you ni itua atari kahwa ona no izie ni gatunda acoretwo hau yakatiri anora ukona tete moto nini haria I love you Lenny tatu twarikite acheza sita handikitwo wega muno no urecirege niki ni kahua urecirege ni gatunda yes nirona hena gatatu hena kaundu keho yes riu agitunguhana githe ngothi ndia gistretch ukona na tiga oguo ona ni acoretwo mugwi ukiraneirie ngoro yes rene arikireirie na mugwi ikite atia ukiraneirie ngoro riu mena ira akuruta hau na no me haturutagwo na raba Nereza. Nĩmenda kweheria Lenny maica-inĩ mao. Nĩmenda kweheria Lenny maica-inĩ mao. Yeah, and yes, what do they do? Yes.
na maisha ni huko kitambo. No riu tondu maturanite na gutiri handu ne okagira ri. Ni mwana oroka. Ni kumona ni aragiuka no riu tondu maturaini na nginya no ne magite ni maragia kana ri. Ni huthu muno ni yake uratindana na kondire yakugia kuma hingo returaga hau no na gutiri kindu ikoretwo ikigiria. Ndwamenyete ni reni. Riu wajua niguo ni uririkanaga wega ni kuri mundu wari na mundu waku wetagwo reni. Na ndagwiciria mundu waku no we wiki mwana cemania nake. Uri ugike atia. Na rĩu kwanja Saitani acocagira boro. Saitani ahota gukwira ati ihinda riu utauma ku ona hingo kunyuaga makwaragia na rene. Kana gaciara gokambia gukarora. Ona umuragia konie bica ya reni ucio. Uraria na mwana aciaro. Aruberi. Oiru. Agwaje. Oh yes, wherever you are, hare hothe ungikorwo uri twaragia uhoro wa vuku bururi-ini na nja wa bururi na thiini wa thi ni kuri kindu twitaga maundu maria magia mundu. By the way, ni kuri maundu maingi muno magia mundu. Na gatagati ka maundu maria magia mundu ri umwe wamo ni kindu twitaga truth and lies. Yukanu rwamenya oma na maheni ni igiaga andu muno. Ni igiaga andu muno makeria. Oma na maheni ni ciekaga atia? Igiaga andu. Tondu riu kwari horo wa mabiu ri tiga no kuria ringi utangenda gutindanira ri. Winama ati titheru haria mukura-ini wa Nyagathanga niho gikuru mubimari. Dire nama. Ndikirogamia wira. Ndikirogamia wira. Leko rwajerago. Na tondu ndiari kuo ri. Getekia. No tio magoragwo naguo. Tio magoragwo naguo. Ndogoragwo na uma. Asa. Asa. Gatagati. Ndikirogama ati njuge ati uguo niguo kurugama naguo. Kuri undu uka njuge atiriri. Na ni makatiguo we. Kwere. Let me tell you. Yes. Oko ndu wamenya. Riria wigua maundu makirwa ati there are conspiracies here and there. Let me tell you. Kwere atiri ringi na ringi tu no uria tu tiga utindana na maundu maingi. No ngambiria gucimba cimburia ri. We maundu maingi muno mangikurehera thina. In fact, let me tell you. Yes. World over. Kwi maundu maingi muno makao mahithitwo. For you not to know. Yes. Tondu riu ningi wamenya ri. It becomes a problem. Yes. It becomes a problem. Na kaingi ni ukoragwo na hindi iria ingigituika ati ona kungituika ati no wamenya maundu macio ri. You might end up being eliminated. Yes. Yes. Tondu the truth na kindu gitagwo lie ni itwaranaga. Na he mundu igite kaundu kega kauga atiriri omari uhithagwo ni maheni. Oma uhithagwo ni ki? Ni maheni. Ni maheni. Oma uhithagwo ni maheni. No kaigererwo kiria wega biu manyeki na mahuti. Ukaigererwo wega. Ugakunekerio wega. Ni maheni. Tondu hatari na maheni hena oma. Na haria oma ungikorwo maheni matikoragwo area yo. No kaingi maheni ri ni makinyaga na ruga. He mundu aigite ati wakamuiria ati oma ukinyite wikirite kiratu maheni mago mathiurukite thi maita matatu. Nanema. It is the yes, truth. It is the truth. It is. Yes. Riu ugigero kimenyete ni ati apart from the things that you've been told. Yes. Magi by the way ni maundu funny. Tariu ugirora nginya Muafrika. Muafrika. Africans have been lied to. Yes. All the time. Yes. Yes. Muafrika by the way aturaga henagio. Tariu ona no agwirire mwene mwate ni igiri. Who told you? Do you know meat could be a lie? Do you know it could be a lie? Emwe. Eni. Na ikoro ri muigiri. Atiriri. Ona ikoro. Kana emwe ndaiu. Ona ni okwenda guka. Kana emwe nduranire. Emwe nduranire. Talking goes igiri, my friend.
Kana ya mwendugu. Ono neno ya kenyita. Okega dile modura nile. Asafi. Yes, it's good by the way. Especially mundu ria wendete. Yes. Kumu feel. No gakara ukimwiciragia kwa andu mateciranagia the whole day mamenya na makome hamwe monana. Wainuka. Wamona. Ndio muririkanaga. Wakinya ukorio kana ni ukuria. Ni ukondwa kuriaga. Magokuriaga umuthi. Magokuriaga umuthi. Matie mararia kumaida maumire nyumba. Aza. Na maikira riri by the way mundu akarora mwana uria ronge na mwana uyu. Magacoka magekunikira. Yes. Uyu ukarehe kuguru haha oguo githuri-ini. Ukaiga thimu riu hau. Ukamitirania riu na kuguru githuri-ini riu. Imenyithia na kuguru. Yes. Kuma hau ni TikTok na kuria kungi. Ugakia. Hakuna maongeo. What are you doing in such relationship? Hiyo iliisha. Iliisha kitambo. Mnakarizana tu. Why would you want to survive hell on earth? Yes. While hell is waiting for you. Yes. Hey. make your heaven on earth. Yeah. Yes, so that if you happen to go to hell, I lived my life. Just be happy. Yes. Yes. So imagine the mother darako feel kwaja na ni nyina wa ciana ciaku darako feel yes ithe wa ciana ciaku na darako feel ciana icio mwina cio niwe uhete rutha amugie nake yes agutire mundu ungiuria kiuria can imagine ucio ukaiguaga ati matirafirana hamuongeange ampigagi story neke mwekaga murinyo mutike ikarathi muri story atiriri ona kamusenne uhingane wake ndukana gukunja na kwa andu magwetereire umakuviru na maviru atu ana kugoja huku nje na huko kwa giza yes na kuyu uturaga atuga we rita uturaga hell utara ndio kwa hivyo gutura baroaga keha na gikeno yes they fight yes duma no theri they fight yes weka wega na weka uru they always fight yes mehia no thingu they always fight yes na kila kitu nda kwenda kuhotana muno nikiria kiuru na urakireka kihotane giake ndikare otheriri tibajiri wekunike irorete ugurire jira ngari mugongo na withimu-iri yes na akora yake nake akehura na ku na ni mwekunike nduve-iri thiini ono gotheri uria ugukoma kometere. What are you doing? What is this? Yes. I got to get no aki. Redi kikala na jina aburo mukanie ni. Aza. Oh. Redi etago ogu. Andu mangiaria. Matiuge ona mekwenda. Kada kamari ho ngiziaro. Mari ho. Nugitigira andu makuga. Oh, matiuge ona makiuga ona riu. Matiuge. Andu maundu ngwana turia cirika kanitha to haria mbere. Otire kindu ta kiu. Kanie ndi pastor. Turatigana nake na nyume hau mbere. Akokuri gutuma. Okongiri gutuma ndengurekera mirengeti-ini ndimuigira mugongo ri. Reke giikare. Ati mwaranagiria agikuria kana ni ukuria. Otire kindu ta kiu. Hakuna. Kana ate nguhe cai kana ona ringi ni kwirwo icai wi hau metha-ini kana irio cie hau irio cie viriji na cie viriji ndo nginya kahiu ati tondu ndi waharia na njikiraga tai na ndo wa PCMF andu matikarirwe wi elda kana CMA akwende andu mekwaria kana no cia vanu mundu ne kuma kwao na ni nyumba gwitu tuke tuituike ati haha gatagati-ini ati niwe riu ningi warehe kashifa ati ndire na gikeno ni undu wake for what reasons niki nacoka kwao ni ndirithia haraga ithece tukaria story na mami gacoka ngeinukira
Yathie kwao na magare story. Aiko muti story mugota guikara thi muri muranagia kiria giki abatatu. Akwenda. Akore ciana ni cingatirwo. Ate hani feel anymore. Yes. And feel. Mwaragia business. Ona njuragia thirikari hitia riri kuriri ne ungituika wikite katha ati nduraririo gwaku. Yes. We niwe muru gukira Judas. Woragithirie mundu ariukagia andu. Erege we. Na arimi kana we urakenda kurima na urakenda kurima nyeni kana mboga. Na kuri mĩario no iragithie round thĩinĩ wa social media ya mũndũ gwĩtwo Festus. Yes. Mwangi Kiunjuri. Na agakiuga uhoro ukonainie na the 25th. Yes. Area ya Occupy Parliament. Akauga ati theru Gen Z ni mari na mirurungano yao yari no horo ucio. No igacoka kauga ni kuri andu angi marugamirirwo ni ateti amwe thiini wa Central Kenya. Yes. Makeo nginya kindu gitagwo bia nigetha magakorwo thiini wa mirurungano iyo tondu kiria omenda kana ateti aria me thiini wa Central Kenya amwe ao kiria mendaga ku overthrow the government. Yes. You know, those are very serious allegations. Very serious. Very serious. Yeah, not just allegations. With the seriousness they deserve. Ucio ti oro muhuthu. Oro ako overthrow thirikari ri. I'm telling you. Ti oro muhuthu. Na gwatuika ati mbeca iria ciarihirie andu acio baitha cimite thirikari-ini. Yes. Thirikari irareha nigetha overthrow. Ndironete mundu acorete kabisa kari kega muno. Kamucuma uthecereirwo handu uinamite ukamundio mwena uria mucuma wakanaga na mundu ucio agacoka agacora tari goko ka mucuma kanyitite mugui gakimundia kamunditie riu mwana uria gwakana kugo mugui ni urakana. Oko mucuma urenda kumundia mucuma. Mucuma ni mumundie tiari. No mucuma ucio tiari ri na guo ri wina goko. Na ni ukagwatia kamugui ga kibiriti urenda kwimundia na goko riu thutha. Mucuma uthecereirwo ha. Mucuma ni urakana. Uthecereirwo ikarite yo. Na wina goko. We siranting. No na usirantite yo. Yes. Kogo mwena ni ureka atia. Urahea. Ni urahea. To ni mumundie tiari. Yes. Na mwena ona guo ri hena karutambe kaumirite. Karaga ko kakirite gatagatĩ wa mucuma. Wa mucuma. Riu mucuma wina goko. Ni uregetie kumundia kamucuma gakiria kamugui. Urenda kwimundia riu na goko. That's a picture of all of a sudden one. No, but I want you to imagine and related now to what is happening. Yes. Related to what is happening. To what is happening. Tondu maundu macio ni maundu very serious. Na maundu thirikari yagirire by the gutuiria. Na mundu ucio agacoka agacora tari goko ka mucuma kanyitite mugui gakimundia kamunditie riu mwana uria gwakana kugo mugui ni urakana. Oko mucuma urenda kumundia mucuma. Mucuma ni mumundie tiari. No mucuma ucio tiari ri na guo ri wina goko. Na ni ukagwatia kamugui ga kibiriti urenda kwimundia na goko riu thutha. Mucuma uthecereirwo ha. Mucuma ni urakana. Uthecereirwo ikarite yo. Na wina goko. We siranting. No na usirantite yo. Yes. Kogo mwena ni ureka atia. Urahea. Ni urahea. To ni mumundie tiari. Yes. Na mwena ona guo ri hena karutambe kaumirite. Karaga ko kakirite gatagatĩ wa mucuma. Wa mucuma. Riu mucuma wina goko. Ni uregetie kumundia kamucuma gakiria kamugui. Urenda kwimundia riu na goko. That's a picture of all of a sudden one. No, but I want you to imagine and related now to what is happening. Yes. Related to what is happening. To what is happening. Tondu maundu macio ni maundu very serious. Na maundu thirikari yagirire by the gutuiria. Na yuke na njera yo. Yes. If those allegations are true, because ndino yakirende gwite maundu magwetwo horo wa treason. Tondu kungigituika niguo ri now that is treason in itself.
It is treason in itself. Yes. Leo tiharia alisho metagwo the Gen Zs. Kana tuitaga the Gen Zs. Yes. Asa, leo treason ni kuri the financiers. Yes. The Gen Zs. Na docio medaga ku occupy kindu gitagwo parliament. Yes. Na nigetha mahagure thirikari. Tondu thirikari ndihaguragwo roguo muthu. Asa. Tariu ni nawe tutingibanga tukuhagura thirikari. Yeah, we might be fools. No, we'll die even before we must be fools. There's one thing, there is a lot of finance involved. Exactly. A lot of money involved. Yes. Na planning. Na nerakiwa kuri andu amwe makirutetwo. Riu horo cio ndugagikorwo kiri horo murito. No ni horo agwo guthuthurio na kinyi. Nigetha kumenyeke atiriri, is it true? Yes. Ate titheru ni kwari na andu matuikire financed. Yes. Nigetha occupy parliament. Marike ku occupy parliament, in essence overthrow the government. Yes. It is not a joke. No, it is not a small thing. Tikaudo na ndegiko allegation hiyo ati hitukire oro uguo. Asa. So there is not to get any allegation. Yes. Ni kwenda kurimaremerwo dipa. Yes. Yes. Nigetha kugituika kwina uma wa ndeto yo ri. Ona ni ndingithura kwenda kumenya andu acio. Na marenda kuhagura thirikari. Tondu na tutiagwete. Yes. You do want to know them by names. Yeah. No thirikari ino ni ikoretwo na kona to ino bururi wa Kenya ni ukoragwo na andu magwetaga maundu na magacoka maundu macio magathio ro uguo. Hey de duale augite ni financiers a Al-Shabaab. Yes. Na kiwa ni ukana list. Gijo muthio. Ekwa meti tulu mena nugu. Ako igorale kwa defense. Rare defense. Ginyari environment riu. Nagwatire. Ona muthio. No, we have that history. No we call there is the truth. There is any truth, a iota of truth. Yes. They know that well. Ucio ni horo very serious, by the way. Very serious allegations. Icio ni ndeto cia gugutwiranio nacio pio, na especially ugituika ati ni andu a Mount Kenya. Itondu kuragwo tondu a Mount Kenya. Yes. Agitaru giki tondu ni wagwetire. Agitaru giki. Then those are very serious allegations. Yes. Na ni maundu mangituiga kona-ini njuru muno ithui turi andu a Mount Kenya. Yes. Tondu for first and foremost ni ati ni ithui tucagurite atongoria riku. Acio. Atongoria acio tuika ati ndio riu mari no horo cio wa gwika atia wa kuhagura thirikari. Wa ukenda ukihagura thirikari. So ni mwana akwa no njugire ucio ni horo kwenda tuirio muno. Nigetha ugicimbirwo na njira igwete, uma woneke kihoto, na nigetha ona muingi wa Kenya ukorwo wi ithenu uthererwo ni tondu rimwe ithu aingi ni kuigwa tuiguagora hihi kwahanaga. Exactly. Riria kwana tuika ati thirikari ni kwenda kuhagurwo. Yes. Kana ku overthrow. Yes. Na riria ringi gwakionaga guku maringi ni thinema-ini na ki. Exactly. Na ti kindu gikoragwo gi peaceful. Ona riri hari ukaundu kangi nigetha ni andu tukigie no theri, tondu kwi maundu maria thirikari ikoretwo ikiuga ona maandamano ma ni funded. Ithuĩ twi muno ungi tukaiga aca ni organic, tukaiga issues iria irareizwo ni andu aya ni very genuine, na ni maundu maratu affect ithuothe twi ta bururi, na koguo ni maundu very valid. Tugikeria ndeto ici no kungigituika ati kwina element ingi nacio ciendaga gutakera advantage. Yes. The Gen Zs, then it become a serious issue. Yes. Ikwenda ukiroranwo nayo. Koguo inuka kani tafakari that. Yes. Angalia kama hiyo maneno ya Festus maundu macio augite. Na ukigithite no aje